mother. You sacrifice yourself. Ũkĩgũrĩra mũirĩtu ndũrindũ ũgwĩtwo Karo atũre ekaga atĩ hau enyariraga. Niĩ ndeto ici ndaregete kwaria. Niĩ ndĩraciaria. No tondũ cioetwo tũkipu twa tene twa tene twa tene tũgatukanio kerwo nĩ Wanjirũ rĩ. Ndaimono ya kĩmũkũrinũ rĩ, gĩkĩ kĩhana ũthuri gĩtungu ta ngoma rĩ. Gĩthuri kĩhĩu mũtwe rĩ, kĩaima na njĩra gĩoka kĩiganĩnie ndauga ndeto ici. Nginya gĩtikũranĩte nĩkĩo andũ amwe matoĩ digital ĩraruta wĩra mabatiĩ kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩta andũ akũrũ matirĩ kĩndũ maranyita. Ndũraga haha njĩraga andũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora show ĩ kwao. Show ĩtinagio kanuthu gagekĩrwo kwa mũndũ tondũ rĩu nĩ kũrarani andũ nĩ mararani show ĩno ya ũmũthĩ thaa ici na gũkũ TikTok na Facebook rĩ nĩ ndĩrarani nĩ platform-inĩ yakwa niĩ na stand yakwa ndirĩ ramĩoha kuma rĩrĩa ndĩrokire ningĩ agĩkĩra na thimũ ĩno na ndĩ na thimũ ĩrĩa ingĩ ingĩra nayo TikTok no ndinekĩra nginya stand. Gĩthuri gĩkĩ rĩ kĩhana kĩhana kĩgege rĩ nginya kĩnorete kĩigaine na kĩonoko nakĩo nĩkĩhothire manhood no kĩndarire mũka. Gĩkũ koguo gĩkiuga nĩ Wanjiru augire wambĩte mũthuri ndũrĩ hakiri ũbatiĩ kwamba kũrora title show ĩ kwao na ũthikĩrĩrie wega ta rĩu ya Nyambura ya Waithega rĩene. Rĩu Karoki marĩ na Karangũ Mũraya matigĩte a Kenya na mafans ao megegeire, no nĩ thutha wa gũcokeria Shiro wa Oakland ũrĩa akoretwo akĩmakinyanga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kwaria ndeto cara-rũkũ atarĩ na ũma wacio. Shiro Oakland aumbũrĩte ndeto cia magigi thikũ nini tu thutha wa endwa aya erĩ gũthika mũrũ wa nyina na Karangũ Kagema Mũraya na ahurũke ũhoro na kuga atĩ allegedly Carol Kim enyariraga na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ na nyamũ ciĩtagwo dildo kuona atĩ Karangũ Mũraya nĩendirie manhood yake noguo ndangĩhota kuonana kĩmwĩrĩ na Carol Kim. Ĩno nĩyo mĩri ya Shiro Oakland kũrĩ Carol Kim na Karangũ. Gĩkĩ to kĩndũ gĩkĩ magĩtonya makorwo moĩ no ũhote kuma wamba ũkaruta tũbũri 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 ũkanjia gwĩtia andũ wakagia kuma ũkerwo aca nĩ wacainire contract gũtirĩ kuma wacainire na thakame yaku. Okay, nĩ arutire manhood ndahaicanaga rĩu kũigua tũiguaga ndahaicanaga ona mũkecirĩtie nĩ kũrega ararega tondũ nĩ ena ũngĩ nyũmba nĩ kũrega aramũrega ti kũrega nĩ ahothire ũndũ ũcio e sacrifice kana tũrĩa tekũingĩra tũrima tũu kĩacunage acia kũndara rĩu rĩu ndũngĩ ũngĩka njangiri ĩno nayo ya mũndũrũme. Andũ aingĩ matũire marĩragio nĩ Karangũ ũcio. Nĩ mũraririkana kana hothithirie mirioni inya agĩkahenia na kamane kaumĩraga magagakiria na ihenya kana getagwo atĩa karĩa kaugĩte Ngai nowe anga pastor nĩwe Ngai anga Ngai anga nĩ kũrĩ Ngai na pastor getagwo atĩa kana kana gũkũ Kikuyu anga na kũu Kiambu karĩa maiyire mena Anita Alex makĩhothithia mbia makiuga mamaigĩre gagathiĩ gũthĩnjwo ngoro gakinyia mĩaka 12 anga 14 mirioni inya tũiria kaigĩire ũraregete gũtwara ũrĩa wanyu thibitarĩ nacio nĩ kana ũngĩathondekithirie ũrĩa India nacio twethage baadaye na ũkarũga ĩya video ĩyo akĩra andũ ũhoro wakwa ũgũthiĩ kwĩganithia ũthiĩte gwĩcainithia mathiko-inĩ na rĩtwa rĩakwa atĩ nĩ ũgũcainithĩtie ĩ tondũ rĩu mbica ciaku ci Kenya yothe ũkĩnuma nĩ kwagĩte ũkwendaga kũgĩa ngumo no wakĩmenyeka wĩ mũrogi wekaga mũno nĩ kwaria tondũ rĩu nĩ wamenyeka wĩ ũ ĩ handũ reke mũthikĩrĩrie gĩthuri gĩkĩ gĩtungu kĩhana kĩrĩa Ia wakwa agĩtuĩka kĩrumi kĩa Ngai kĩa mwena o. Andũ acio Kĩ thĩinĩ waku. gũkania na Ngai. Ndagũkania. Marũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka ndundu ya thĩnjĩri. Ona ni ndĩ ndĩ ndundu-inĩ ya araika nĩ ndĩrakũrumia ndagũcokeria YouTube channel-inĩ. Ũcio na kompiuta ciao. Citigũthũka. Mũtumia ũmwe ũihũrĩtwo nĩ caitani. Nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ caitani. Yes. Kũiguithĩka nĩ ekwenda gũkanio nĩ Ngai. Ũkania rĩ we njangiri ĩno. Ũkania rĩ we. Eh, mũtingĩona thayũ ndĩkuo. Eh, nĩndagũcokeria irumi ciaku. Mũhũndũkĩrwo inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mekuĩte ya mina ũru ũcio na irumi icio imũcokerere maita mũgwanja in the mighty name of Yeshua. Yes, nyina mũtumia no ruo gũthiĩ na mbere na ruo tondũ nginya atige gwĩtĩkĩra thakame citagwo gwake. Ndarĩ kĩrathimo arona atarĩ kũmũhenia. Na nĩ mũramũninĩra ciana nĩ mwatonyire kĩama-inĩ. Mwenda kũnina bamĩrĩ yothe mũkĩmahenagia. Kangũ hĩndĩ ĩyo arĩraga na arenda ũteithio nĩguo angĩateithirio. Nake nĩ gatiga angĩatiganire na icera rĩrĩ rĩa andũ othe akuo. Korwo nĩendaga ũteithio. Andũ a mũkaco-inĩ yakwa ndamwĩra ndĩrarotete ngĩhoera Karangũ oime kũndũ. Nĩ ũraririkana ngiuga nĩ nyonire na ngĩrakara mũno ngiuga ndarakara mũno ũmũthĩ kĩroto-inĩ nĩ nyonire ngĩhonokia Nĩ Karangũ. ndeto Carol Kim na Karangũ monekete makĩnyũrũria na kuoneka makĩmũcokeria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gĩ quote ũrĩa Carol Kim andĩkĩte page-inĩ yake ya Facebook. Ati mulisema dildo zinauzwa wapi? Kuona ũrirũ ti gũkũra. Karangũ Mũraya nĩateng'erete ihenya rĩa kamũtĩ thĩinĩ wa comment section ya Carol Kim na kuga atĩ staki kucheka mimi, eti nani aliuza manhood, akĩng'aũrĩra na mĩtheko. Nĩ ndereti ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mafans na ici nĩ imwe cia comments. Mi hata nashangaa alizalisha Wairish aje kama hana nguvu. Oneni kwa ngoma but to Karangu ai ni too much. Bila the Karangus mlima hakuna content. Mara manhood ilipigishwa bei, mara amepeana miba. Father Lord. Alafu usitafute kubwa sana itakuharibu na bado you are a small girl. Za Karangu ziko sawa au mpoa wetu. Much respect. Umebeba mengi kichwani na bado unapumua mami. Ha ha ha. Guy, aki you have grown a thick skin. Ulianza kutumia dildo lini? Aki that got me laughing like a hyena.